kira kiratuma twari uhoro wa thayu mwarimu mucwe. Yes. Ni twaririe muno uhoro wa kwimenyerera mai ma kiguo hindi ria kwari na kiguo. Tondu ringi ni wega kwaria maundu maria marathie na mbere. Ungithie gutara mundu umwire uria ageka riria akarwara, no age kuigua urito wa ciugo ciaku. No ngikora mundu murwaru wi gitanda-ini, umwire ndawa ici uraheirwo ni ukubatara gucinywa mathaa maria wandikirwo. Iria ya thaa 2 ugatigirira wanywa thaa 2, iria ya thaa 7 ukanywa 7, iria ya mbere ya irio ukamenywa mbere ya irio, iria ya thutha wa irio, iria ya kurianiria. Na ndukaria giki na giki riri uranywa ndawa, ni agukuigua muno. No thio kore andu matari na thina wa mwiri wanjie kumera uria mageka riria makarwa. Yes. Matingi kuigua. Riu nikio turatugire twari uhoro wa thayu muthenya wa umuthi, na uhoro wa ma ni ati kiugo kia Ngai ni kiaritie muno uhoro wa thayu. Tondu akorwo he kiheo Ngai atuheaga kia goro gitangigurika na mbeca, imwe cia indo iria cia goro muno Ngai atuheaga ni kiheo gia thayu. Thayu ndungigurwo na mbia, na thayu ndungigurwo ni unene. Nikio ona nene hakinyaga handu ona we oteritwo ni mundu ukamenya matire na thayu. Marona thayu ugithie, marawonera view sasa. Yes. Kuringana uria guikaire na uria ndeto imerekeire. Tondu thayu ndungigurwo ni unene, ndungigurwo na mbia. No thayu Ngai atuheaga gita kiheo, agatuma mundu akorwo ena thayu. Na riria kwaga thayu ni gukoragwo na thina muno, tondu tari gwitu tukionete uria mabiacara maingi mahingitwo. Na to mabiacara ugakorwo na macukuru hindi yo gutari na thayu ri, ona ciana itiguthie thukuru, college itikuhingurwo, transport ni atuika paralyze, gutire mundu ngiota guthie kuma handu hamwe guthie haria hangi. Na waria moi muno magakimenya wega ati hindi yo niguo ukora wongererekaga. Ciana citu cia Gen Z ni turonire riria maragomaga mariki uria kurathiete wega na njira ya thayu. Gutari mundu ugutunywo kindu na gutari kindu gikurugama. Matatu no irathie wega, ngari ni irathie wega, magacieherera ngari ikahituka o nginya riria mikorera atonyereire. Ironire mweke. Ni mikorera arigwo atiriri itwakira atia. Na ni hindi ya kuoya mikorera akiumagara. Andu acio mararikagia marikia magatonya mikawa makegurira irio makaria. Yes. No ru kuratonya ginya mikorera okera tonya, na nema warwa mikore ngiukona uria mundu ti wa miaka ya 20s. Oro na ni mundu ina makiria miaka 50. Ona he andu turonire andu marari na uniform makuanire ge TV. Ugakimenya mikora ni meigi, gwiraga andu ingi ni aici ni gia kuiya magaga. Andu ingi ni aici potential, no kindu kiega gia kuiya tari acemania nakio. Ni ndironire andu mena uniform makuanire ge TV gia kindu injita 50. Nikirarehetwo muno. Oh yes. Na ni mweke wa uraumirire. Ndore ni hindi ya criminal activity. Yes. Rere the kwina unrest ni gukoragwo na criminal activity nyingi muno. Ona mwarimu mucio criminal activity riria kikire ni nyingi gukira iria turona. Na gukorwo nginya kuria airetu maranyitirwo kia hinya hindi yo kwina unrest. Tondu hindi yo kuhanaga ta gutari na watho. Na hindi yo gukoragwo ari uhoro gwati muno hindi o yothe. Tuthomaga atiriri thiini wa kirikaniro. Yes. Thiini wa ibuku ritagwo maundu ma matuku ma tene, Second Chronicles niguo itagwo ni andu aria magithoma na githungu. 15 muhari wa 5 nginya wa 7. Ati he hindi gwakinyire Aisiraeli matiari na Ngai uria wa ma, na matiari na muthamaki wa kumathamakira. Kiugo kiake gikuga atiriri, hindi yo gutiari na thayu, he mundu uria kumagara, ona kana uria gutinda mucii, ona kana uria gucoka mucii. Ogwa kirigwo kuhanaga hindi ya kwaga thayu. Andu acio orona me farari, ona ungimarora mena thayu. Matire thayu menagu. Acio maimagarie matire na thayu, tondu kwanza guoya uingiraga andu othe, tondu nituonete maundu maria mekikaga kwaga thayu. Nduramenya hindi yo kwaga thayu uguthie atia. Ugacoka ugakora hindi yo kwaga thayu ri, ati nginyo na thakame ni itagwo muno. Tondu gukire mundu urite mo, kwi mundu urira thu, kwi mundu uriko atia, thakame uitangiki wa thakame. Na wamenya thakame ni sacred. Nikio Ngai augaga mundu ndagaitio uri ungi thakame. Ugacoka ugakora hindi yo kwahana uguo ri, ati nginya andu no magikuaga, tondu ni turonire andu makuite. Ndironire hwae thiini wa Citizen TV makiuga andu aria matari maramenyeka kuria mari, nginya riu marethwo ni andu ao. Kwina andu ta 35 matoyo kuria mari. Hindi yo tugiekete oguo ri, andu magietha nduri. Na hindi yo turauga ati nginya kwina hindi yo kwina githagatha gwa andu ni makuaga ri. Bishop witu witagwo Stefano Jefuna. Bishop witu wa Nairobi Diocese wa kanitha uria thomaga. Akoragwo haria Huruma. Kimwana kia mwari gikumwita gukari.
kiaga kuinuka ri muthenya wa Jumaine ri Jumatano giathie gwethwo ri giakorirwo city mortuary. Postmortem ironanirie kiahuritwo miti ya mutwe gigathethere Oscar gigacoka gikahurwo baru igatheca mahuri. Mundu ucio nakorwo ndakuire ndangi survive ne uru muno na ne bewe yo njithi uraigua kirari hagirwo cukuru ne gukawe na riu thina ucio kiri munene tondu nikio ndauga kwina unrest ona andu ni makuaga tondu gutire na watho ni hinda ria kuna watho nikio ronire andu magitonya mabiacara-ini mene makaiya kiria mekwenda makoraga mundu ki biacara na andu aria marandikitwo ni mundu ucio magatuika jobless immediately tondu ucio matire na gwa kuroka. Ona kuri andu matana ndaiguire mandakaria muno andu akuria dio ni mikora ndeci iyo ni mikora kuria mwena wa Nyeri hari nyumba ndironire cinitwo iranyitithanio na muteti umwe na ringi ona tiga mangirake borithi indoi matimitige ni kwaga thayo. Ndakwira atiriri thiini wa maundu ma matuko ma tene Second Chronicles iyo ndaguthomera 15 hindi ya unrest gutikoragwo kwina watho tondu na watho wa kawaida ri muthigari ndagerirwo ni kuratha mundu na mushinga o uguo tu atangikwa mundu ucio ni mukora na ni armed ati muthigari ni kwi defend ya defend kana mukora ni gukwira orora thutha wa kugera ngero na rutironi nginya muthigari umurari na shati ya blue na gakofia ekirite hau arara thandu oguo tu kihorera tario kaundu ga kawaida areka acio nere metagwo tiriga happy mundu atahinguriire hau ndangeigua ari mukenu. Riu mau nimo maundu maria makionekaga kimwana kiu kia Bishop Jeffuna kia mwari gitagwo Bisire Kamau ni kia haria Mugutha haria Ruiru. Riu no akigua maundu maria makionekaga riria kwaga thayo na ni kiari wega muno kugeragia hindi ciothe kugia na thayo o uria kwahotekeka. Thino ifukuritagwo ria Isaya na nitutonyire Facebook live kuria kwa Inoro FM ona kuria kwa MC Zakare Wandaro nituingirie live na ria marerorera kuu mwathani aroki murathima na no wega ngwire ati muthuri muna wakwa wetagwo Simon Ben ni Simon Ben Simon Ben ainite rwimbo rwitagwo Abimeleku Abimeleku cokia mundu uyu wanja na nyimbo ingi nyingi muno. Simon Ben atigitwo ni mutumia wake wetagwo Irene Wangari wa Simon Ben na ntukamuhurukia kuria Naikuru mweri wa muthenya wa Tuesday no eroka kuria Nakuru kuria moshari na riu akirutwo kuria moshari ya PGH ritoke muthike na kuria Nakuru South Cemetery. Simon Ben pole sana hamwe na family ya Irene Wangari mutumia waku. Jitikiria njuge atiri mwarimu mucwe tuguthoma thiini wa kiugo kia Ngai tondu ngwiraga ni nyenda gutongorio ni kiugo kia Ngai tondu ni kio njui ndo mundu heri o mundu eri uriro riake ni ndi refuge nene muno thiini wa kiugo kia Ngai tondu riria riothe wonera he kiugo kia Ngai wa mbere ni gikuheaga mwihoko na kiarikia gukuhe mwihoko kiugo kia Ngai ni kiri solution ya maundu maingi thiini wa kuritagwo Isaia 48 Isaiah chapter 48 na muhari wa 13 hena kiugo Ngai aritie hau arauga atiriri etitheru dakora ni 48 and verse 18 48:18 na Isaiah 48:18 nako maka ni Isaiah wa maka riu ni Ngai uraria na rikorwo ni waiguire mathani makwa kungiakorirwo ni uguo ri thayo uria ungiagire naguo ungiahanire ta rui rugutherera onaguo uthingu waku ungiahanire o ta ndihu cia mai iria-ini. Wa mbere Ngai aroiga tungiguire mathani make no atuhe thayo ukuhana mai megutherera na igwa kuigua mathani ma Ngai ni kurehaga thayo na agacoka haria 22 Isaiah 48 kirikia hakerwo atiriri na riri Jehova ekuga u andu aria aganu ri matire thayo makagia naguo onari andu aria aganu. Wa mbere no igwa kuigua mathani ma Ngai kurehaga thayo ona kuigua mathani ma bururi kurehaga thayo ona muthuri angiathikirwo gwake mucii kugiaga thayo gutire muthuri ungiathikirwo wega ena mutwe mwega
arute bara gwake gwathikitwo oigite maundu mekwo uria kwenda na mekwo acoke atuike aruta bara ena gathina tondu mundu wothe ni akenaga giathikirwo ona Ngai ni aheanaga thayo andu mangigua mathani make agacoka akoiga gutire thayo mundu mwaganu angigia naguo uguo waganu ni urehaga wagi wa thayo mundu ndurika oh yes ndangiona mundu mwaganu yes Ngai ndakimuhe thayo Riu ri gwenda tuthoma ibuku riu ringi ritagwo Isaya 66 na ni ibuku ria mwisho ria Isaya na riri ni ringenagia muno tondu ibuku riri riaragia uhoro wa uria thayo ungioneka ati nginya tugie na thayo uhana wa kana uria kana kahoragira kenyondo-ini cia nyina na hero boru ni twoguo ni muroithi itu itagwo Paul Waiganjo uria mwana horagira enyondo-ini cia nyina ati uria Ngai angitunyita tatwi ciero-ini ciake thayo uria tungigia naguo na riu ri iria kiri aspect imwe ya thayo na riu ni twarikia kwaria iria tukwaragia ciitagwo maundu maria megemainie na thayo he mundu andikire akiuga atiriri ati peace acts as a beacon of hope thayo ukoragwo hana gitoka kia mwihoko thayo haria hothe he thayo hena mwihoko ati maundu no mekwagira no riria riothe kwaga thayo andu magaga mwihoko tondu mationaga rucio uguo thayo ni wonanagia uhana gitoka kia mwihoko ngindo gitoka gitoka ni nyamu iria tuhandaga cia kuonania mihaka ni rugiri ni rugiri no gitoka muno kionanagia kona na kona tondu rugiri ni continuous yes rutwaranaga na muhaka no gitoka kihandagwo kona na kona ugakimenya riu kona ino nere ha he mwene reke ngwire undu ungi ndirakorire atiriri ati the greatest war is not won through sophisticated weaponry but through diplomacy and dialogue ona bara iria nene muno teria ikuria Ukraine na Gaza ri bara icio itini nagwo ni undu wa kuhuthirirwo matharaita magoro na marito bara yothe ni nagwo ni andu kwaraniria nakeni bara yarikia guthira niguo kugiaga thayo bara etana kinene hari niki kigiragia andu mambe mahe thayo kana miario kanya abai muhe kwaraniria kanya mutanakinya kuhuthira matharaita tondu na mwahuthira matharaita ti matharaita magathira niguo kugie thayo no miario igatuma kugie thayo bururi uhe hindi gwakanite gwakana ona riu gutiakanite gwokire mundu wetagwo Kofi Annan wonagwo ni andu agithie maguru guku tauni kuria Uhuru Park agithie na maguru yes ndari no andu aretigira nawe akite kurehe thayo Biblia yugaga gukena ni maguru maria moimagaraga kuheana uhoro uria mwega wa thayo uguo niguo thayo wi wa bata nundu cio ni tugukiuria na gitio kinene riria riothe waigua ta gukugia nondu ungituma kwage thayo abohe kwaraniria kanya tondu nginya bare ria nene atia mwarimu mucio eninagwo ni kwaraniria twirigite guthie kugira mutumia wa Jabegi data yakwa orite tondu atumia ni moraga mangiona gutire thayo agathi gwetha thayo na thayo kaingi wonekagira kwao kuri atumia metaga gwitu ugiuria mutumia torea wako kwao niko akuragia gwitu akimina kuri aciareirwo uguo gwitu na kungi gwitagwo gwitu atumia mwe gwitu maita meri le mutumia angikiaga thayo ni athiaga gwitu agethie gwitu mutumia ucio twamugira ri riu uria thuri magikaraga thi twikire na riu ni twagiuka tondu ni mukimenyete warigia akiri guku na tugiukite tondu riu akiri kuri agirire gukorwo ari na tikuari riu tugiukite kumenya niki giki ki haha gikionekete na muhiki ni twagurire riu muiretu agigitwo ni ithe kiro athuria agithe ndukimoi mokite ni undu waku ukimenya bara yanyu na muthuri guo kana we guku gika atia na njira nguhi muiretu akiuga riu ri kwari aramithi ithe waku ri atonyire nyumba ta thaa 3 nikurikana na ithe kwari ta thaa 3 kana na ndagika 5 tondu akoretwo ndanjia kuona mohoro riu agitonya ngigithie riko ngimurehera irio riu nona ndamurehera irio ndamuigire hau metha iguru ri niguo kanyau kanjirie kumuhaicirira ngakimugambagirira riu kamugambirira ri riu naigua riu ngakimugambirira riu niguo riu kamugambirira ri riu akinjuria atiriri ati kai nyagu ino tameheaga irio
na hindi ciothe ndamuheirio niguo njuragia ri muthenya ucio ri tondu ndiari mukenu ri ngimuria atiriri akona ateta heagwo irio ri ndugithie nayo ri ugagiukaga nayo irite muthuri koigwa guo ri oire irio iria na ciari hiu akenjikiria riu nona akingutha irio angutha na irio na thani ri na ningio yaga sturu riu niguo ndamuikiirie nona niyo kwambite kunjikiria irio riu ri yani mucwe turariririo horo wa nyau you see nyau ni erehe ndugamano lingi bara iria wonaga nene itiumaga maundu manene bara ingi ciumaga tundu tunini muno yes tondu nyau iyo ri ni kuri yo yetereire kari iyo kana nyau iyo wi mucici akiongerera vari iriku no gutwike mutumia na muthuri mahuranire na thani ya irio na ciari hiu nake muthuri akiguthwo na sturu na yari ya gicicio ikigwe kiuneka nake mutema twara twa maguru ciana ikiuga mbu andu itura niyo mokaga ni nyau ni undu ucio ri tutanakinya nginya ni kurwa ri ndo ambiorore value ya kiria muraruira bara eno ni yaki riu ri twagikinya hau ri Biblia ni yugaga wega uhoro wa thayo ne kuuga wega ati caragia thayo ona kuthingata tondu thayo ni gucario caragio maundu ma gutute thayo ni maingi no mundu wothe mugi ni gucaria caragia thayo ona Jesu akiambata mwalimu mucio Johana 14 he handu erire arutwo ake atiriri thayo wakwa niguo ndamutigira Johana 14:27 my peace I give unto you tataro ria Jesu angiatigire arutwo ake maundu maingi ndamuhe hinya wa kuringa ciama guthengia njui guthamia irima you know ndamuhe uhoro wa kuriukia kuo erie thayo wakwa ndamutigira onanga hindari wa katholikire father akirikia ni augaga tigwo ina thayo ona ria mithanire thayo wa Kristo urogea na inywe yes na inywe mukauga urogea na muoyo waku nore ngimakiugaga riu thayo ni wa bata muno uguo niguo thayo hana na uhoro ucio kiri mwega in fact ona riria Jesu kwarathagwo uhoro wa guka gwake ri thiini wa Isaia 9 muhari wa 6 ri handikitwo atiriri ati ucio nake agetagwo muheani kirira wa magegania Ngai mwene hinya wothe muthamaki wa thayo the prince of peace na nikio Jesu haria hothe atonya aheanaga thayo ria tugiaga naguo ni munene muno riu kwenda kwaria mwalimu na njira nguhi muno tondu kwenda gugacokera uhoro uyu uhoro wa indo direta dimensions of peace reke tugicokereria niguo tugukorwo tugicinyita wega na tugicokereria riu ni tugukorwo tukirora itugi cia thayo kana kuringana na uria mwalimu agugitwira no ni thutha wa ihinda ritari haraya rwimbo no ndikinyanira rwa ribari mwenyewe thimu-ini yaku tasikiza tune hora *860*411 hash very good thayo ni wa bata Simon Idongo kama kajase thank you for your advice muthe from Nyandarua thank you thayo wigoro muno tondu ni gucario ucaragio Ruth Kuria wow Wango Pasenga arauga live sana pamoja sana Simon Idongo following we really need peace gate tu aduati wa Mugoiri arauga following na Kenya tulenda thayo thank you thank you alio the mwiko live Ngai amurathime ona kuria kwa Inoro FM live ni ndiramuona Frama Magzi we marito manyu ni marito Pepe Henry the great arauga hey thanks for the program I am Pepe Henry thank you Gracia Wabanika Crisps we arauga mwiko thank you so much aria mwe live Wango nidakuona rigi Francis Njoroge tuned sana Pastor Timothy Gashau we uturaga ku Gashau Paul Njeha nejeha ka nejehia okay Peter Kanyi Fagira aha it must be Zakare Wandaro thank you Timothy nidakuona NC Hosea wa Kenyora from Kenyona Gaitheria athikiriria muno alio the mwiko live thank you so much Cooperative Bank
mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge no arathi na mbere na gutumathira mohoro na kuringana uria marathi makinyire metha itu ya mohoro na mamwe mamo ni ati ithurano cia macani no irathie na mbere mwena-ini wa Kirinyaga na ni cianjiriirie hatari mihinga. Kanitha naguo guthingata thirikari itheme kuhuthira hinya mukiru hindi ino irang'ethanira na rurungani. Na ataramu a wonjoria marauga thirikari yahota gukomba mbeca makiria gukinyaniria budget. Mana mangi maingi ni wona ciarikia kwihanda thaa ithatu riu iri yatigaria ndagika 21. Macio na mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Cooperative Bank ni manyitanire na thirikari ya kaunti ya Murang'a gutigirira ati riu no hote kurihira motungata ma thirikari na njira huthu makiria ta marihi ma parking, ma thoko, ma kware, ma tiri na motungata ma thibitari o ndumwe na motungata ma veterinary kugerera bengi ya Cooperative imwe kwa imwe kuma thimu-ini yaku. Hura *267# wiyandikithie. Murang'a riu maundu mothe ni digital kuhitukira riu tondu ciatigaria ndagika 20 cihande thaa ithatu ri ni ta kuga wina ithaa rimwe na ndagika 15 peke yake, ithaa na ndagika 15 nigetha uranwo na thina no tuike multi-millionaire uikie milioni 2 muhuko. Hihi we mwena uriku? Hihi ni ati ureka? Hihi andu magwitaga atia? Macio mothe matiramakania. Kiuria ni atiriri, ni turanyitanira ndagika ino kiuria gia keri, wina ciringi igana rimwe thimu-ini ungikorwo wina rio menya no muranwo na thina, na riu ni ihinda ria kuranwo na thina. Oya ciringi icio igana rimwe utume hari paybill number neo 525241 account Inoro nacio ciringi ni igana rimwe. Wona warikia gwika uguo riu weterere na wire Ngai korwo kine ciringi milioni 2. Wakihitia milioni 2 hena ciringi 100,000 thaa ithatu mohoro makirikia guthira. Ni ndirari kwa muhotani na ndiraranithia na andu aingi. Bundi ni mwana wakwa ndibokire mundu baria ndutagira yake ya wakara akinjira sa mucio ni agoka kwanyu mutumia bundi ri ni agota mbeca nire kenjuga ndendageria tondu nyona na tababeni no ningucoka kugeria nima ucio ndari ageria tondu wionaga tari maheni o nginya riria irokire kwao niguo aretikirie ngagikuria no kinya ciuke nigetha witikie tariu uyu nake muhotani ambire guthie gukonfamu kana ni horo koragwo ri wa ma muthuri wa muhotani ona ni anathikuria kwando mothaga na mucwe kabeo mbeca idetikirie ni ciama na muhotani wa Kianyaga uria wahotanire milioni 2 aumete thibitari gukura indi akivotana Saturday twaririe nake ni ndokire ngira mutumia wakwa muga ngitibotana uthaine my brother ni tukabotana Pare twajita gusara wa mbui wa muriithi nyina murini wa bundi nindakenire muno muthenya ucio mucwe maragia ni njoi ringi wana temi hanini kugeria na wanakorwo kigeria ni njoi hihi hari itumi iria wiheaga nigetha ukorwo ta kugeria ni ndenda gukwira icio ciothe ni itumi iria igiragia we ukorwo ukiona mbia kana ukorwo gitonga tondu maundu maria meragwo ni andu ni mamaheni uhoro wa mane ati ciringi milioni 2 ni ngugwitira na tina miheho ni bururi wothe ukiguaga 100,000 ni ngugwitira na tina miheho ni bururi wothe ukiguaga. Oya thimu yaku paybill number ni 525241 account Inoro hau hangi utigire Ngai no ririkane gutiri undu kungiuka uhotane utageretie ona gutuika wahota kugeria na wage kuhotana. Fundamentals neho tu makasitire tu dimensions dimensions of peace. Yes. No jitikiria ndambure andu eri atatu he mutumia mami witu witagwo Alice Nyambura wa Gicuru kana nyina wa Ndegwa na Ikuru akenete muno Wangui wa Gakuru ni ndakuona ikuria gwitu Gicofo Jimira Migwera ni ndakuona he njamba itagwo
Harrison kana Obadia haria Huruma, Zakayo Kifia, kuria wa JK Stationers. Nenda kuona muthuri wetagwo Gathere arokio bwana Gathere kama uka Stein ni akugeithia muno. Ni ugeithitio ni mundu urajita Zakaria Gakunjuri ati Zakaria Gakunju ari muteti wa gatene ati onake ni ari na thuri ma murokagira rucini ati na makari akirira nao muno makamuhe uria itura riraire. Njamba itago kama muthigari ndona andu ethi matonya kuria parliament ahurire kama kumuria mundu wi thayu akinjire thayu na ni wega muno. No ageithio ni Elijah Bogo ni ndamuona kuria. Dr. Kefisho aranjira athiete Ngong'u. Dr. Kefisho athie Ngong'u he kundu athie guthomithia andu mena welfare. Na ni ndona nginya mwarimu Jago ni akagira MC Majipia Githua Koine wa Boi Wahi Peter Njuguna Ndongo Bishop Wandeto ni ndakuona Kamau wa Bethi aruta kuria wabici ya CDF kuria gwito Kikuyu. Aranjira nari korwo twathie na mbere gutheremia ndeto cia thayo na tutige gutheremia ndeto cia rumena tondu gwathie na mbere kwaga thayo ithuothe tukuhana toria gwitagwo mutengerania na mutengerio gutiri utahuma na nitu na thayo ukiri wa bata muno. Thengio Kamau wa Bethi uhoro ucio noguo turakinyiriria kuga. Zipora Maina ndakuona Joshua wa Elija wa pa akinyire guku tene. Kanyabu ndakuona Ndagitari ndona Charles Mamwa Maige na rĩothe matuthikirire nginya Haruni Muriithi inyuothe nginya Njathi wa Iria Ngai aromurathima. Riu ri turari horwa dimensions of peace wajira ati hau habaka kuruithia bara mucie ni hanjaka agikuyu moigaga bara horoho. Yes. Na ninge bara tiusuru eni ni mwalimu Gacaja koragwo ari deputy principal wa kuria thukuru wetagwo Kanorero Secondary School. Na nĩ ndĩrerirwo hwaĩ ngugeithie nĩ Dr. Agnes Ngure. Eni nĩ amenyekire Dr. Ni ndamenya ni wa kuria Gatura Girls. Yes. Rĩu rĩ ici nĩ njĩra mwanya mwanya cia thayũ ũrĩa tũgĩaga naguo nĩgetha tũgĩe na thayũ wĩna ũiyũru. In other words turari ũhoro wa complete peace. Yes. Nĩgetha tũgĩe na thayũ mũiyũrĩrĩru rĩ hena maundu tukubatara guthingatana namo. Na njira ya mbere ya thayo ni kindu gitagwo the spiritual dimension of peace. Uyu ni thayo uria tugiaga naguo ni undu wa kuigua ni tuikarainie wega na Ngai. Rĩrĩa mundu aiguaga ndari handu mahitanitie na Ngai ukoragwo na thayo witagwo spiritual peace. Yes. Na ungimenya ni uhiteirie Ngai tandu acio maroragana tondu Ngai ugite ndukanoragane. Ungiuraga na mwarimu mucio no nginya urigwa we guilty. No nginya urigwa we mwihia mbere ya Ngai. No rĩrĩa rĩothe ikarĩte wega na Ngai toguo tuthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 48 ati tungĩigua maathani ma Ngai tungĩgĩa na thayũ ũgũtherera ta rũĩ. Na harĩa Isaia 48 muhari wa 22 hakerwo gũtirĩ thayũ mũndũ mwaganu angĩgĩa naguo. Kwagana nĩ kuna watho wa Ngai kana gũthũkĩria mũndũ ũcio ũngĩ maũndũ make. Nĩ ũndũ ũcio rĩ rĩrĩa rĩothe tuikarĩte wega na Ngai tugiaga na dimension ya thayo itagwo the spiritual dimension. Njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ rĩ ya thayo rĩ nĩ ĩrĩa tũngĩta physical peace. Mwarimu mũcio no gũkorwo we gwaku gũtirĩ bara ona gũtirĩ na bara ta ici ciekuo bũrũri-inĩ no ũkorwo we mwene ndũrĩ na thayo mwĩrĩ waku tondũ mũrimũ ũrinaga thayo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩyo ĩtagwo physical peace. Ũgakoragwo mwĩrĩ waku wĩna ruo wĩna mũrimũ ũrakũnyamaria wĩna mũrimũ ũrakũreherera meciria mate mũrimũ ũyũ ũngĩhĩrĩria rĩ kũngĩthia atĩa. Nĩ ũndũ ũcio rĩ ĩyo ĩtagwo physical peace. Mũndũ mũhũtu ndũrĩ thayũ ũngĩmũinĩra tondũ nĩ mũhũtu. That is very physical. Mũndũ mũhũtu arabatara gĩa kũrĩa na arĩa agacokwo nĩ thayũ. Mũndũ ũtarĩ na thayũ ona ndangĩona toro. Kaigua mũndũ ena ũrĩrĩ wa goro mũno. Ta mũndũ ũngĩ wĩrĩgĩte kũnjĩra aragũrĩirwo ũrĩrĩ wa ciringi 250 gĩkondoro gĩtarĩ ho. Na ndubi na macuka na piru itarĩ ho. No na akomete ũrĩrĩ mwega ũguo no orwo nĩ toro angĩkorwo mwĩrĩ wake ndũrĩ na thayũ. Tondu thayũ toro nduonekaga nĩ gũkomora ũrĩrĩ mwega. Tukoraga andũ makomete na gũkũ street-inĩ. Thimiti igũrũ ona ndehumbĩrĩte na akomete o hau. Ne toro ngorororo ndaraigua. Tondu toro ndũrehagwo nĩ ũrĩrĩ. Nĩ Ngai ũheaga mũndũ toro nĩ ũndũ wa thayũ. Ũngĩkĩaga thayũ ndũngĩona toro. Rĩu rĩ njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya thayũ rĩ ĩtagwo social peace. Yes.
social peace mwalimu mucwe nĩ tũrĩa twĩrĩgĩte gũthiĩ nawe haja mbere ya data yaku na harĩa hegwĩtwo handũ twathiĩte nawe haja ba data yaku ĩtanĩte na andũ magoka umuthi uyu ri etagwo ate muthuri ucio etagwo Githanjĩ ona Githanjĩ yes gire ndio niro ria andu mokite ngari ikabangwo nginya ikabangwo mena yeri ya barabara iyo niyo eheaga mundu thayo wa kuigwa wina connectivity you have a connection with the right people mundu agia na thayo ucio wa kuigwa agia taruo muthi ni turathie graduation gwa kairitu getagwo Wango wa Karanja ucio ni guria twita Karanja wa Macedonia ne wakiri ukoragwo elder kuria kanitha wa PCA wa Macedonia kuria Rogai ena graduation tondu Karanja ena social peace ne atonyanite wega na andu ndangiaga thayo mwalimu mucio gutiri undu withoni ta mundu etanite igongona kana iruga ugaikara iruga riu mwena mutumia waku na kimwana kianyu mukerorera igakinya ithaa mukera aria makwa muma mukawa-ini tigai kwamba gucabu irio rekei twambe tuone agakinya handu ukauga ithuĩ tuhaici tuturiage rĩngĩ ugacoka ukauga rekei twĩke ũguo ke tuceracere ũguo turekana harĩa andu tugweterera ukaga andu meguka mundu ucio mwalimu mucio ndari thayo angĩgĩa naguo onaki ona rĩrĩa uiguaga andu makianĩrĩra mathiko managĩrĩra arata magoka nĩ ũndũ wa social connectivity ũngĩkorwo ndũingĩranĩte wega na andũ itũra-inĩ ndũingĩranĩte wega mwalimu mucio na andũ ona ta gũkũ wĩra-inĩ social ndũingĩranaga wega na andũ ndũrĩ thayo wĩnaguo ũguo nĩ wega mũndũ kũmenya kũingĩrana na andũ nĩ ũndũ wa thayo ũcio wĩtagwo social connectivity ĩheaga mũndũ sense of belonging nĩkĩo iguaga atumia magĩtũra mĩaka mĩingĩ kũrĩ arũme tondũ atumia me ciama nyingĩ mutumia ũrĩa wĩ ciama nyinyi na ithano na ikundi icio matonyaga mathiĩ kũu imaheaga kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo sense of belonging ũkaiguaga ma golden girls nĩ moimĩra nĩ kũimĩra irĩtu angĩ nao metagwo pure girls no wa marora othe gũtirĩ ũtarĩ na mĩgũtha ĩtandatũ haha njohero no thiũ no ũragĩkwĩra andũ aya makĩrĩ harĩa marĩ tondũ andũ amwe na magegori amaikagia ngirathi hwaĩ-inĩ no nĩ pure girls eheaga mundu sense of belonging nega kuhe social support rĩrĩa ũrabatara andũ ukona andũ mekũrũgama nawe dimension ĩyo ĩngĩ nĩ economic nayo nĩyo rĩu tũrathũkĩrio nĩ hĩndĩ ĩno kũraga thayo rĩrĩa gũtarĩ na thayo gũtirĩ tourist mangĩũka gũtirĩ biacara ĩngĩhingũrwo bara gwakagwo nĩ mũcaina yambaga kũrũgama economically nginya ũkaiguaga airport ũkaigua gũtirĩ ndege ĩrombũka gũtirĩ ndege iroka gũtirĩ andũ marenda gũka kũrũgamĩte ka nayo nĩrĩ maũndũ maingĩ tondũ ona mũndũ wa hara mũtu mparu mũndũ wa hara ndarĩ thayo angĩgĩa naguo atarĩ kĩng'otore mũhuko ũgĩciragia marĩa ũngĩenda gwĩka na ndũrahota tondũ wa kĩrĩa ũtarĩ gĩtagwo mũironge nĩ ũndũ ũcio rĩu ciringi ĩkĩrĩ ya bata na nginya rĩrĩa ũiguaga ũhoro wa mawĩra tarĩu ũguo kwĩna political turmoil tuge gũtikarĩte wega gĩũteti gũtirĩ ũthii wa na mbere ũngĩkorwo kuo ũguo na no twarie nginya ũhoro wa kĩndũ tũngĩta ta political peace tuge bũrũri witũ gĩũteti-inĩ gũtirĩ thayo gũtirĩ mũteti ũraigua ta gũikarĩtio ũrĩa angĩenda othe maraigua ti kwega no othe marekora mĩtwe makĩũragia tũgwĩka atĩa gũtirĩ ũngĩenda gĩtio rĩngĩ we kĩrĩtio ta rĩu gĩtio ta rĩu we andũ mangĩinũka ona angĩ mangĩkiuga ona ndigũtinda ngĩgeria nĩ njũĩ ũrĩa gũikarĩte tondũ gĩũteti-inĩ gũtirĩ na thayo nĩ ũndũ ũcio thayo ũkĩrĩ wa bata mũno rĩu ĩyo ĩngĩ ĩtagwo environmental dimension of peace environmental mwalimu mucio nĩ kuga marĩa matũrigicĩirie hĩndĩ ĩrĩa marĩa makũrigicĩirie mangĩkorwo ti conducive magũkũhe thayo ndũngĩgĩa thayo kwa mũhano mũndũ nĩ akaga nyũmba handũ ũikarangĩte hau ũgakĩrĩrwo rĩngĩ apartment mbere na thutha na nyunjurĩ gũgacoka gũgoka andũ aya maretwo GNZ matiguaga rwĩmbo tarĩ rwĩmbo rũtanĩrĩire nĩkĩo ũiguaga matatũ cia buruburu ihũraga rwĩmbo nginya mwahĩtũkana nayo wĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara ũkoria ĩna andũ thĩiniĩ rĩu magĩcoke magũkomborere makorwo nĩo mũrigainie nao environment ĩyo ti conducive kana ũkorwo harĩa ũikaraga nĩho nduthi ikuagĩra irũkage kũhũra nwenwenwenwe hau andũ acio nĩ gũthũkũma marathũkũma no kũringana nawe ũguo tiguo kwendaga tondũ ithanĩ rĩaku rĩa gũkoma kana andũ arĩa mahũraga mapararira ma matatũ na marori ma minibus ũkahũragĩrwo rũcinĩ that environment is not conducive for your peace thayo wendaga mũndũ ũgakorwo nginya marĩa makũrigicĩirie wĩna thayo kana wake handũ hacoke hoke nũgũ na ngema
irogarugage kwa mabati iguru. That environment is not conducive for your peace. Tufataraga thayo ginya maria maturigiceirie. Twaririe nawe ha hindu ya gihoro wa dysfunctional families. Yes. Tukiaria ginya uhoro wa kuciana ikuragira environment area mundu akurira. You see, we bring our children in an environment. Ko gwitu micii ni environment. Ingekoro tutikaranetie wega na Joyce wakwa, that environment is not conducive for peace. Ugo ni hari environmental kana maria maturigiceirie thayo na aria maturigiceirie na maria twinamo. Njira yo enge etagwo emotional dimension of peace. Yes. Emotional ni meigui. You know, ha niho haragia uhoro wa uria mundu aingiranaga na andu aria angi. Uhoro wa muthuri na mutumia, uhoro wa ciana na aciari, ciana na ciana iria ingi, andu a family imwe muingiranaga atia. Mwarimu mucio kimenyaga mutiaranagiria na your brother na mutiguanaga, nduri thayo ngigia naguo tiga go pretend. Tondu hindi ciothe wa muririkanaga ni uhiukaga nda. No kero makeni ni kuigua uru. Riria riothe hena mundu muteiguithanitie, mundu ni aiguaga ndari na thayo. Thayo ria turario uhoro waguo complete peace. Thayo cio gutherera ta mai. Ngai arario horo waguo nduonekanaga kimwege ici kingiaga. Maundu maya mothe mabataranagia tukorwo na monigetha tugie na thayo, na nikio tuthomire handu twaigua caragia thayo ona kuthingata. Iwe ngitagwo occupational. Na hau ha emotional peace dinaigua tadharia wega tondu ningiagweta ginya riria mundu murakaru. You know, anger is an emotion. Riria mundu murakaru ndari na thayo, ona ungigeria go pretend ndungirakara we na thayo. Ate de murakaru muno no de na thayo ni maheni itingitwarana ni ta mai na maguta. Undu uri ukihindi yo ri ginyona ni kuri ginyona guoya ni urehaga mundu kwaga thayo, anxiety kana riria wina kieha ta andu acio makwiriirwo. You know, andu acio matingiuga mena thayo hindi yo makwiriirwo. Ewe ngiri etagwo occupational. Occupational ni thayo na wira uri urutaga we. Wira ucio urutaga ni ukuheaga thayo. Ni ugwa wina thayo piu hindi no rauga wathi wira-ini ucio na ndigukiria hau. Neyo enge ya mwisho ni intellectual dimension of peace. Haha ni meciria maku no mage thayo kuringana maundu maria urekira meciria-ini maku. No feed meciria maku maundu magukwagithia thayo. Na mbe unjithe igue muno haha, kiria tufeedaga meciria maitu nakio, meciria ni mariaga. Na meciria mariaga na maitho maundu maria urona, maundu maria uraigua, maundu maria ureciria. Maundu macio mahunagia meciria maku. Na daimono area uhunagia niyo inoraga thiini waku niyo icokaga kumire koneka. Oguo ni wega kwimenyerera muno maundu maria turekera meciria-ini maitu. Nikio harerwo ino ya intellectual ni deliberate search for peace. Ugatua na itua na ngoro yaku na meciria ni ugwethana ni uguthingata thayo. Okay, itikira oguo hana mwalimu mucwe. Na weaknesses ciaku na failures ugetikira. No ugetikira ona wina weaknesses ciaku, ona wina unyihi utingiaru waku uri o mwega kuigana tondu gutire mundu mwega igana kwa igana. Yes. Ucio ni horo wa thayo twaria. Mother Teresa akiuga atiriri, peace begins with a smile. Tondu gutire mundu ungi smile thiini wake gutari thayo, ndangiona gitumi gia gu smile. Na maundu ma thayo makiri maingi, no ni ngwenda kuheana gitio kinene. Tutingihota kurikia maundu mothe maria megie thayo, no ngwenda kwira ciana citu riria riothe mariumagaraga makona ni gwatonya mikora ni memenyerere tondu nao mari ugwati-ini. Mwalimu mucio nduri thayo ngigia naguo we wina thayo utwaranite na mukora, utwaranite na mundu ungituma kindu kiu gucaragia kiega kiage kiene. Rekei tucarie thayo na tuthingate tondu thayo uri tuguna ithuothe. Gutire mundu ungituika niwe beneficiary wa thayo ari angi matiku benefit. Ati gwika uguo niguo nguhe thayo nie njage thayo. Thayo ni witu ithuothe no gutuguna ithuothe. Bururi uyu no tuwakire gitina-ini gitagwo thayo tondu thayo niguo wa bata. Giai thayo micii-ini, muthikiriria kuhora thayo micii-ini, thayo wira-ini, thayo ngwataniro-ini yaku na Ngai, thayo nginya gwaku mucii, thayo thiini wa itura riaku. You know, dimension icio ciothe twagweta inyanya urogea thayo nacio, naguo thayo ucio utuike wa gutura no tuike wa kuona umithio mwega kumana na thayo ucio. Njitagwo Zakari wa Ndaro, tumanagia nawe guku kwa Inoro o muthenya wa Saturday rucini thaa 1:30 nginya thaa 3 tari uguo ciakinya. Ndamwendithiria thayo. Tuesday tugathi guthika mutumia wa Simon Ben na kimwana kiu kia mwore wa Jeff na nakio no tugugikihurukia. Riu mukigena wiki njega. Namba yakwa ya thimu no iria ni
112 956 156 na nyendage tumo ndumiriri nguhi 0112 956 156 kaya gosho ni wega muno nawe wa Ndaro uthie na thayo. Amen. Asante sana. Riu cihandite thaa 3 ya tigaria